Sakali wangesi mwana neko moja wangesi mwana neko moja oye kutuire gukia nago gatuka no ali muthenyomo Sakali ganira riria twatiganire wari mweri 10 mweri wa gatandatu mwaka muhituku mweri wa gatandatu mwaka muhituku yena mwingine wa ndoaria matahuthagira karaiko na kondeka gucie kane nguthie gukoma na kondeka gucie kane nguthie gukoma koro wi hakuwe ngutwe nguo ciakwa cia thiini tuthiage na nguo cia mwiri asa ikara hatire na rukao kubagi mabugo dele ogu magaithio ngetugudane nekere maendele one moke wagirira ni wakire kio cio ngegirira ni thank you yes kwega wagitha ni kuma na hau nja acho kwa hau gateine ni kwega muno kwega muno biu ucio no etagwo SK Kimani Samuel Kimani Mwangi niwe ucio ukagoto ukurite na umuke introduce mukauga wene wetagwo ate wetagwo kabekene acio ni macambiki ma nyimbo ciaku akire wega ni undu thiaga utiganirwo we wetagwo wa muthoni niwe ucio yuri sana muno we nawe itwa Juja ucio mundu wa Juja o hakuhi na hanyu very good. Mokone mararega gukundikanie. Jetagwo nyaganie. Sabe kidongwa. Aya ucio ngine athio mathie mokite ugu makagithania magacoka hau tuma. Na mukamu ne ngitahura. Ne kurikana kunyita. Tamuregere wona kana kurikana kunyita. No komo iguithia hatire undu. Yo kurikana kuhutia no. Eno. Hano gairi. Ese tago Mwangi wa Iria. Yusani baba. Yes. How are you? Ni wega. Ona ketagwo Mwangi wa Iria ni ucio na gavana wakwa. Etwa ne bokio. Ucio na ketagwo ketagwo Jeni. Na kehuraga ngito imwe. Ni sawa. Etagwo Kimani. Yuri sana madam. Wega bio. Very good. Retwa? Oh, jetagwo Mukami. Thank you. Very good. Very good. Asante sana. Hari mundu ungi? Mathira. Bas, riu ri. Jeni. Oka. Den. Jitagite yo. Aririkania hutia kondigire urikania muthe ya huragwo. Karira hau umeigire maguru kigero no hore urugamite kana bikarira urugamite tiga wa mauru macio kigo ruboro mwa ruboro mona kona na ina rwa ngai no wega ndakamusi fiutigire ni kunyitera ya me ando likiendo na incidente. Tengo que ir ahí, tengo que ir. La cualiologito, waberidita nugai, nona torekainaina, anyeda muonaga wananda. Anyonaga torekainaina, anyeda muonaga wananda. Wale muthenya wa juma nindeciririe ndimuhikie ndimutware itu gicagi ngamuonanie na maitũ ndimutware itu gicagi ngamuonanie na maitũ
ina mwingine wa ndoaria matahũthagĩra karaiko nako ndĩkagucie na nĩngũthiĩ gũkoma nako ndĩkagucie na nĩngũthiĩ gũkoma ina mwingine wa ndoaria matahũthagĩra karaiko nako ndĩkagucie na nĩngũthiĩ gũkona nako ndĩkagucie na nĩngũthiĩ gũkona. Sawa. Nĩguo mwenda ũhũre aririkane. Sawa, thank you. Mwanake mani? Halo. Rĩu andũ mwanake wetagwo Waithaka wa Njeri. Waithaka wa Njeri. Nĩ wa kũrĩa kwanyu Mũrang'a. Na nĩ thauti wa Mwangi. Ĩĩ. Na gwitũ nĩ Kariũa. Ĩĩ. Kariũa. Kana Nguku. Okay, kũrĩa gũthiĩ Gĩcoco. Gĩcoco. Gacoco. Ũgĩtũke Gacoco, ũkĩrĩ ũguo, ũthiĩ Nguku. Yes. Rĩu ndauga atĩ ndamwĩrire atĩrĩrĩ tondũ nenda nyĩmbo ciaku mũno rĩ. Ũrĩkũ? Ũyũ. Na nĩ acinaga mũno. Ndakĩmwĩra oke agĩkũgeithie. Ona nĩ wega mũno. Oka kũgeithia kuona rĩ. Na kũmũmenya nĩ kwega. Na wagĩtuĩra mata gĩthũri rĩ. Ndagakĩrigagwo mathĩna mamumbire nako. Atwĩra gĩthũri matari, wĩra nĩ ũkũnyita moko. Nĩkũrathima. Ndakaiguage aroragia ũcio nũ. Rĩu etagwo kwao nĩ kũrĩa Mũrang'a, we kwanyu nĩkũ? Mũrang'a Mathioya. Mathioya, nĩ wa Mathioya. Na nĩ mwanake o mũnini. Gwitũ kũu. No kwanyu. Rĩu nĩwe SK. Nĩ wainĩte nyĩmbo icio. Nake nĩ mũtumia wake. Mena ciana 8. Mena ciana ciaciarĩtwo ci 8. Kĩhurũka 2. Rĩu iria ciĩkuo nĩ 6. Na mũthuri ũyũ nĩ akĩinangĩte kuma mĩaka ĩyo ya 60s. Nginya rĩu thaa ici. Na tondũ we haha rekaine nyĩmbo 2 kana 3 ũigue kana ici no ũrĩa kũrathiĩ. Reke hutie tũigue. Na ena group ĩrĩa mũsupportaga haha. Aya othe wona haha nĩo mamũnyitagĩrĩra. Yuma mũciĩ ndorete Nairobi eciragia ndathiĩ thũkũma nakinya Nairobi ndeoneire ũri ngĩona ng'ombe ndionago nĩ ithayo ĩnjũria ngwĩka atĩa ndinũke gwitũ Mathioya ngageithie ndĩna gĩkeno ndĩramũtigire harĩ nake akĩingĩ agwĩtanga kũingĩ kwangu maitũ mũciari oimire ona kũnjiaro kĩnjoera ngoina ritũ kĩnyitwo ngĩikio njera andũ a mĩeri 3 kũraya na gwitũ gĩtini ĩnjũria gwĩka atĩa ndĩmũhĩmbĩrie thutha woguo maithori makiuma ndaririkana atĩ gũtirĩ ũngĩtũmanĩra thutha na thĩna cionagwo nĩ arũme nĩ twaririe na thoguo andũ-inĩ a rũracio ngĩmũnengera mbũri na ng'ombe arasirie ngenete ta mũndũ wanaruona kũraya na gwitũ ndaringaringa mũrango njũria andũ hingũrĩre ndaringaringa mũrango njũria andũ hingũrĩre arega kũhingũra ngũtonyera ndirica ngĩnjuria ngũigua ũguo kĩumbũria akĩũria nũ raringaringa mũrango ngĩmwĩra nĩ niĩ SK Kĩmani ndũhingũrĩre ndĩkũra woi njuria ndũhingũrĩre Njuria nĩaregete kũhingũra. andũ arĩa matũũraga kĩama tene nĩo matũgucĩrĩirie tũgĩũka kuo baba na maitũ matũire marĩraga makĩũria mwana witũ akaima thĩ oke ndĩciendete
ate uno Nĩcio mwanake nĩaracina wega kana nĩarageria? Ndathukia. Ndarathukia. Ndathũkĩtie nĩ aciũĩ. Mũndũ agũthukia nĩ magũtondoira. Ndaratondoira? Aca. Ĩĩ. Atarakiuria wĩra kwanja ĩrĩ no. Nĩ mũndũ ũramenya ũrĩa kũrathiĩ. Na ningĩ ti mũrĩu. Ĩĩ. Nĩ mũndũ ũrathiĩ wega. Rĩu twakiuga tũke na ngwĩciria wega nĩ kũhe chairman wanyu eha. Aizo chairman. Nĩ wewe ndũkĩarie ndũkiuge o kaũndũ o kanini nĩgetha andũ makĩmenye nĩ tũgĩũkire. Mũrega. Wega mũno. Njĩtagwo Kĩtu wa Mwangi. Ki? Catherine wa Mwangi. Nĩ niĩ manager wa Waithaka. Tugire tũgũcerere. Nĩguo. Mwanake ũyũ nĩ akwendete mũno. Mwanake ũyũ ũkũhũraga ngita. Etagwo Waithaka. Nĩ akwendete mũno. Auga tũke tũgũcerere. Tũgĩgũithagia. Na niĩ ndagĩkena mũno nĩ ũndũ nĩ andĩte ndona. Nĩguo. Na mokĩte nĩ ũndũ wa ũgemu. O ndĩandĩthie riboti ĩno. Ndĩramenyaga ira nĩ gũtukũ. O ndiga nĩ mũtumia ũyũ ũkĩya na kũrĩa ageni magoka gũkũ ĩ. No ndima. Ndũmoĩ. Ndakĩmũra magaruka tu tondũ ndiũ ndũgũkiuga. Ndingĩhota kuoya thimũ nyambĩrie kũũria nĩgetha ndimatikae gũgoka. Aca. Reke moke tondũ nĩ andutani. Nĩguo. Na ithuĩ tũgakiuga nĩ wega na tũgakena. Tondũ ti kũndũ kũingĩ mũthiaga mũkanyitwo ũgeni. Aca. Na gũkũ nĩ twoka na twamũkĩra na watũnyitwo ũgeni. Na nĩ twagĩkũrĩhĩra o kanyamũ kanini haha. Reke njuge nĩ gethiĩrĩte humbũrĩtie. Tondũ Ngai-rĩ, mũndũ ekaga ũrĩa Ngai arenda. Nĩguo. Rĩu niĩ reke njuge nĩ thengiũ mũno na itoĩ nĩkĩ kuma kũrĩ Ngai na kuma kũrĩ inyuĩ mũhotete kũruta wĩra ũrĩkũ. Ĩni. Bas, nĩtwakena na ithuĩ bwana SK. Hena andũ aingĩ mũno me haha. Acio othe makũgeithia nĩ macambĩki ma mũndũ wĩtagwo Waithaka wa Jane. Makĩrĩ na mũirĩtu ũcio ũkĩroraga maũndũ marĩa araruta ũretwo wa Mwangi na wa Mwangi. Wandia wa Mwangi. Wandia wa Mwangi na nĩndĩragwo Kĩmani wa Mwangi. Ũrĩa baba witũ. Yes. Ona wetagwo Waithaka wa Mwangi. Nake wetagwo Waithaka wa Mwangi. Tũkiumane thutha. Andũ magĩũka maumanĩte thutha ũguo. Na nĩ hega ũguo. Nĩtwacokia ngatho. Na niĩ-rĩ. Thitia kũrĩ no gũthiĩ andũ tũmere maũndũ moke. Na nĩtũkwarĩtie na Wanjikũ. Anjĩra handũ ekĩbarũa. Ũyũ wa gũkũ gwakwa. Wanjikũ wa Kĩmani. Twakorwo twaria nake. Na akĩnjĩra njarie na mũirĩtu ũyũ ũngĩ etagwo atĩa ũyũ ũngĩ? Ũyũ tuma nake ũyũ. Ũyũ. Kĩarie nĩo. Wĩtagwo Ani. Wewe nĩ wĩtagwo Ani? Wewe nĩ watũgĩra kũrĩa barabara? Very good. Rĩu tũgũkĩte gũcerera mũthuri ũyũ wĩtagwo SK. Kwĩtũkĩra mwanake ũyũ wĩtagwo Waithaka wa Jane mena Kate na timu yothe wona. Na twagĩũka kũgeithia mũthuri ũyũ mena mũtumia wake. Na tondũ Waithaka akĩrĩ haha nĩ ũkuga ũndũ mũtheri. Tũkĩongerereka ũndũ. Niĩ ndirĩ na uge. Wendaga ũke haha. Thiĩ harĩa nĩgetha woywo nĩ andũ a BCD. Nĩgetha mũkuhĩrĩria agae maguta macio. Nĩgetha agae maguta. Biũ. Waithaka wa Jane nĩendete nyĩmbo cia mũthuri ũyũ mũno nĩcio inaga na nĩcio amenyekanire mũno nacio. Na agĩkiuga nake nĩ wega oke one mũthuri ũyũ nĩgetha akĩgaĩre kĩrathimo. Mũtumia wake arĩ o haha, ciana ciake ci haha na tũgĩcokie ngatho. Ugoka ũndũ mũthuri. Ũndũ wa mbere nĩ gũkena na njuge nĩ thengio mũno nĩ gũcemania nawe. Tondũ nĩ ndateire nyendete mũno no ndiarĩ na chance kau nake Ngai nĩarakinyanĩirie ihinda. Kahinda-inĩ gaka nĩ kuma tene. Kahinda karaya. Nĩ kahinda karaya mũno. Wĩyanga. Rĩyanga. Na rĩu no yanga. Rĩu no mwanake mũnini. Ena mĩaka mĩnini. Na nĩ nyendete mũno na niĩ hakwa rĩ ona nĩ ngũkũreheire kĩndũ.
Kiu nĩ kĩa timu ĩno ya Waithaka wa Jane nĩ ingĩ nĩ maracokanĩrĩirie kanyamũ kanini. Thank you. Na maranjĩra ngũrehere na niĩ tondũ ndĩrarĩona mũthĩgi wakwa rĩ ũcio ndakũnengereria. Akati na ndiko tiga nĩ gũkua. Akajuga ndĩ nĩ thengi mũno kwanyu. Kwa mũndũ ya wothe wĩcirĩtie ta rĩu. Tondũ na ithuĩ-rĩ ona tũngĩhingia atĩa tũtarĩ na mũthenya ũrĩa wamũrĩtwo Jehova atĩ nĩtũgathiĩ kũna. Nĩ hinya mũno we kwĩra na ũcio tũtirĩ naguo. Rĩu nĩtũkuga nĩ thengiũ mũno makĩria. Asante, twakena mũno Bwana SK. Andũ maugaga atĩrĩrĩ magoka kũrora mũndũ rĩrĩa muoyo matigoke kwĩgathĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ahurũkire. Ũguo nĩtũngĩũkire kana nĩ ngari wagiririe tũke nĩ ũndũ wona ti wega ũguo. Nĩguo ũguo twĩ haha tũkũina nyĩmbo cigana ũna cia kĩgoco haha twaina-rĩ na tũkĩhoya ũhone nĩgetha ũkahota gũthiĩ taũni ũrĩa ndonaga ũgĩthiĩ tene. Githĩ ti hega? Nĩ ũtara kahiũ. Reke hutie nyĩmbo cigana ũna hutia kĩgoco acio angĩ nĩ moke mere moke haha tũringithie mere moke haha tũringithie nĩgetha andũ arĩa maraumĩra maumĩre tene. Githĩ tiguo? Karaiko rwĩmbo rũmenyekete mũno rwa SK. Ithĩna mũingĩ nĩo andũ arĩa matahũthagĩra karaiko nako ndĩkĩũcie na nĩngũthiĩ gũkoma. Kana augaga atĩa nĩ kũhũndia kana nĩ kũgucia? Kũhũndia nĩ kũhũnda, kũhũndia nĩ kũgucia. Kũhũndia nĩ kũgucia ugaga kũgucia nĩ wĩna kĩndũ kĩũmie na nĩngũthiĩ gũkoma. Andũ monaga tarĩ ndĩtunganĩra hau. Thĩna mũingĩ nĩ wa andũ arĩa matahũthagĩra kĩraiko nako ndĩkagucie na nĩngũthiĩ gũkoma. Nako ndĩkagucie na nĩngũthiĩ gũkoma. Warĩ mũthenya wa Juma nyina wa Jisi nĩakinyire oigaga kwenda rũracio kana ngue mwana. Oigaga kwenda rũracio kana ngue mwana. Kau nĩko gathiĩte, rwĩmbo rũu nĩ rũthiĩte mũno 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 na rĩti nene mũno mũno mũno. Arĩa matoĩ na SK na mĩaka 80 is 80 to 85 years. Wow. Na akinĩte nyĩmbo nyingĩ na mũtumia wake haha nĩ ũkũgeithia andũ maitũ? No ndĩmageithie ndĩmorie mũrĩega inyuĩ mwĩ hakuhĩ haha. Twageithĩka. Nao ngatho igĩcokio na niĩ nĩ ũndũ wa gĩko kĩu mweka tondũ ti andũ aingĩ magĩka ũguo. Rĩu Ngai ũrĩa mũhutirie amũrathime na amuongerere hinya. Ũguo noguo ingiuga. We wĩtagwo atĩa marĩtwa maku? Marĩtwa makwa niĩ njĩtagwo Lucy Wanjiru. Lucy Wanjiru. Na nĩ wainĩrwo nĩ mũthuri ũyũ? Nĩ anyinĩire rwĩmbo rũmwe. Rwĩtagwo atĩa? Rwĩtagwo atĩa rwĩmbo rũu? Ngũrwĩta atĩa? Rwĩtagwo atĩa? Nĩ mũndũ we no warega kũhingũra? Julia. Aca. Rwaku nĩ rũrĩkũ? Rwakwa nĩ ũragũthiĩ Germany. Lucy nĩ wendete raĩ, Lucy nĩ wendete raĩ, mahĩtia nĩ gũtũra camba. Lucy ndũtige wĩra camba, tũthiĩ Nairobi, twarĩkia gũikarania nawe Nairobi rumu ta Jeriko, andũ a mĩeri 14 ũkiuga nĩ ũgũthiĩ cukuru ũgathome Germany. Ũkiuga nĩ ũgũthiĩ cukuru ũgathome Germany. Arĩkia gũkinya Germany nokĩona cukuru yuneki ũkĩandĩka marũa ũkiuga ndũkagĩa na mwendwa ũngĩ. Ũkĩandĩka marũa ũkiuga ndũkagĩa na mwendwa ũngĩ.
Very good. Nĩ kĩo tũtũrĩte ũguo. Wendo ũcio ũtũragwo. Na rĩu mũikaranĩtie nake mĩaka ĩigana? Kuma 63. Mwahikanire 63? Na nĩ mwacokire mũkĩerũhia ũhiki wanyu? Mwerũhĩirie kũ? O haha kanitha-inĩ ya Haragathure. Very good. No ina roboro Gathoreki tũringithie rĩmwe. Wĩna roboro Gathoreki ũrĩa ithe wa nding'ũ. Waithaka ine mũrũngarũ nĩekwenda andũ arũngarũ na yothe nĩ mĩgarũ nokĩo twagonyokire na woka harĩ Ngai na wĩtĩkĩre ũrĩ mũgonyoku ta mĩtarakwa ya Lebanon noguo ngũrũngara mũthuri mũtumia ta mĩtarakwa ya Lebanon noyo ngũrũngara Ngai nĩ mũrũngarũ nĩekwenda andũ arũngarũ nayo thĩ nĩ mĩgarũ nokĩo twagonyokire wawoka harĩ Ngai na wĩtĩkĩre ũrĩ mũhono ta mĩtarakwa ya Lebanon noguo ngũrũngara ndakaire Jehova agĩra thongoyo mũingĩ ma utonga wake mwenge bori na ng'ombe nenena Yona kangaiganĩra kĩriganĩrwo nĩ Ngai ũheana ngũkaĩra Jehova Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru Ngai wa na rĩrĩa ndĩ mũrwaru Ngai wa na rĩrĩa ndĩ na mathĩna maingĩ norĩo ngũririkana Ngai mũnyũmbi na rĩrĩa ndiganĩire na maũndũ ma thĩ ndingĩmũririkana Ngai wakwa Ngai nĩaheire hinya ngĩruta wĩra wa biacara ĩtherema mbia ikĩingĩha ta mahuti ngĩona ta ndaiganĩra ngĩriganĩrwo nĩ Ngai ũheanaga ngũkaĩra Jehova Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru Ngai wa no rĩrĩa ndĩ na mathĩna maingĩ norĩo ngũririkana Ngai mũnyũmbi na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ ma thĩ ndingĩmũririkana Ngai wakwa Yesu nĩaratũria Yesu tũmũrũmĩrĩre Yesu na twambe twĩrege na tũkue mũtharaba Yesu nĩaratũria Yesu tũmũrũmĩrĩre na twambe twĩrege na tũkue mũtharaba ũguo nĩ mũndũ wothe ũkwenda kũhonokia muoyo wake arũnge nĩ ũndũ wa Mwathani ndingĩũnge nĩ ũndũ wa injiri yake ambatiai ngoro cianyu Very good, asante sana. Twacokia ngatho mũno rĩu ina ingĩ cigana ona cia kĩgoco nĩgetha mũndũ gũtũhoithia ithuĩ mũtikĩna mũndũ ũgĩtũhoithia ũkĩrĩgĩte kanitha thutha ũyũ yake ona yo harĩa we rwĩmbo rũmwe nyĩmbo cigana ona cia kĩgoco chorus tũtitũragio nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho arĩa thingu nĩ makũraga tondũ wa gwĩtĩkia Ngai tũine arĩa arwaru rĩu nĩ maire nĩ ahonu arĩa athĩni rĩu nĩ maire nĩ atongu arĩa marũndĩtwo moige rĩrĩa me thĩna ta marũgaime tondũ nĩ Jehova ũrathana Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ Ayahudi Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ Ayahudi ikwanĩrĩra njuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai ikwanĩrĩra njuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai itũĩtaga twĩthĩ nayo rĩ matu-inĩ na nĩ ũtũiguaga tũgwĩtaga twĩthĩ nayo rĩ matu-inĩ na nĩ ũtũiguaga ikwanĩrĩra njuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai ikwanĩrĩra njuge na mũgambo
atene wengai Gitwanirira Juge na mugambo atene wengai Iria wanyonirie kuoya Nidakenire Namenya kure bata wakwa kurira Iguru ni kuri Ngai Iguana mudo Tito guturagia ndu Ketha na iguru Tito guturagia ndu Katha igangai Ndakenirio ni muthuri uria wangorire Jorodani tomboya-ini nemetwo guthie Akinjarira gacira Ina ndatuiria ritwa ngirwo niwe Mesia Iriria wanyonirie kuhoya Nidakenire Ndamenya kure bata wakwa kurira Iguru ni kuri Ngai Iguana mudo Tito guturagia ndu Katha igangai Tito guturagia ndu Katha igangai Iriria wanyonirie kuhoya Nidakenire Ndamenya kure bata wakwa kuriwe Iguru ni kuri Ngai Iguana mudo Tito guturagia ndu Ketha igangai Tito guturagia ndu Ketha na iguru kuri na ndona guku makiandika nimekwenda kunyitanira na timu ino ya muthuri wetagwo SK na Mora ashapotea, lakini wacha tuwapatie number one more time na namba kwa maiki ya Ndokiire muthuri wakari boka mwe karaoke ina gaki na kĩigwe twaku twake tureinaga tũrĩa tũthiĩte uyu we ndamwe hapa ya tukale ndio hakujiela wekewa kuinire Abai ndiro ina twake uigwa tureinaga twake ebe ni aya mwana ni murwaru arigo kaire kunagiriire gukoro muci ona ngugaga thimo cia kwinya ciothe cie mtega kai waremirura mati mwendo na nigo alika kai waremirura mati mwendo na nigo ali wangeci mwana ni kumuza wangeci mwana ni kumuza oi wangeci 15 mwana ni kumuza wangeci mwana ni kumuza wangeci mwana ni kumuza oi wangeci tiria mbere na tiria keri makunjiguite mainge kariria mwari uthoni nyere makue no manginyeire matigite mwana ngari-ini ugathie kunywa njohi auragirwo thimo ni arata mwana ringikite auragirwo thimo ni arata mwana ringikite wangeci mwana ni kumocha wangeci mwana ni kumocha oi gutuire gukiaga na gugatuka ino ari muthenya mo takariganira riria twatiganire wari mweri 10 mweri wa gatandatu mwaka muhituku mweri wa gatandatu mwaka muhituku ndoire nyuaga njoi miandaratie nigetha riganire rindi nindaremirwo nĩngĩ kĩwaĩire gĩkĩ special ndagerio riganĩre ngakũmisi makĩria ndagerio riganĩre ngakũmisi makĩria rĩrĩa tũikaranirio kĩnengera ngoro norĩo ndariganĩirwo kũrĩa twarutanire ũthiũ waku mũraka ciĩpu yaku njega ningĩaga kũmĩonaga ngeriragĩria ngĩ ningĩaga kũmĩonaga ngeriragĩria ngĩ ndoire nyuaga njohi mbia ndaratie nĩgetha riganĩre ĩndĩ nĩndaremirwo nĩkĩ gĩkĩwaĩire gĩkĩ special ndagerio riganĩre ngakũmisi makĩria maitũ ndakũria ũndathime nakorwo ndũrenda wĩringĩrĩrie maitũ wega umaga na mũciĩ tondũ baba kwire ndarĩ mũgi baba bakwire ũkĩndiga riũa-inĩ rĩũru
baba ne wandigire werũ-inĩ baba ndikariganĩrwo nĩwe tondũ thĩna waingĩrire kwĩ mbere. Aya andũ acio maroka nĩ maroria kũrĩa mangĩona. Hena namba ĩ haha ya mũirĩtu wa SK 07 12 29 63 15 0712 296 315. Ũngĩhũrĩra mũirĩtu ũcio kana ũmũtũmĩre kĩndũ nĩ igũkinyĩra mũthuri ti SK 0712 29 63 15. Ikũrehe mũirĩtu wa Kĩmani wĩtagwo Alice Kĩmani. Arĩa angĩ maroria namba ya Waithaka wa Jane kana ĩrĩa mangĩmũkinyĩra nayo, tũhe namba ĩyo na ihenya 0742 0742 28 33 46. Namba icio nĩcio mũngĩhũrĩra Waithaka wa Jane kana ũhũrĩre mũirĩtu ũcio wĩtagwo Alice Kĩmani. Arĩa matanahota gũkinya no mũrore mũthuri ũyũ kwĩtũkĩra namba icio mwaheo na mũkĩarie nake na nĩekũigua wega. Na ha SK no ha baba ndogo ũngĩkĩona kanya no ũkĩo mũcerere na nĩtwagĩcokia ngatho. Mũndũ wa kũhoya nĩ oke tũhoithie. Mukami. Koto ene na igũrũ. Andũ othe okani. Tũhoe. Mwathani nĩtũka mbere yaku tũgũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ ũguo watũkinyithia Mwathani na watũkĩria rũcinĩ na watũtwarahũra na watũtindia nginya thaa ici Mwathani. Nĩtwacokia ngatho nĩ tondũ ũguo tũkinyithĩtie Mwathani, watũrehe na ngari na watũkinyithia mũciĩ Mwathani. Amũkĩra ngumo na gĩtĩo nĩ ciaku Ngai. Nĩtwagũcokeria ngatho nĩ tondũ ũguo twakora SK Mwathani, mũrathime no mwĩke wega Mwathani. Amũthingu nĩtũragũcokeria ngatho nĩ tondũ ũguo mũigĩte Mwathani na ũkamũhe ũgima wa mwĩrĩ Mwathani. Twacokia ngatho Mwathani. Rĩu ningĩ ona ithuĩ Mwathani twĩ ũguo tũnyitanĩte Mwathani, twahoya Mwathani gũtũrathima ona gũtuonekanĩra Ngai. Mũthamaki mwega nĩtwacokia ngatho nĩ tondũ ũguo Mwathani ũrathimĩte SK Mwathani. No twende Mwathani gũkinya makinya make Mwathani nginya hau akinyĩte Mwathani ithuĩ no tũgakena Mwathani. Amũthingu nĩ tondũ we nĩ wĩiguana ũkahingia Mwathani na nĩ ũrathimaga Mwathani na nĩ ũkinyithagia andũ Mwathani. Mũthuri ũyũ mũrathime Mwathani. Reke Mwathani ndakanone thĩna Mwathani wa gũtũma mũthamaki mwega atuĩke Mwathani ekũhinyĩrĩrĩka Mwathani twĩho Mwathani. Tondũ nĩ ũtũhete hinya Mwathani rĩ. Tũteithie Mwathani, tũtwarane hamwe Mwathani. Na weka ũguo Ngai ngumo na ũgooci nĩ ciaku Mwathani. Tũgĩcoka cikaro-inĩ citũ Mwathani, tũrathime no tũtongorie Mwathani. Tũgĩtiga gĩikaro gĩkĩ Mwathani, tũgĩtiga nawe Mwathani. Marathime hamwe na bamĩrĩ yake Mwathani ona hamwe na mũtumia wake Mwathani. Meke wega Mwathani nĩ tondũ nĩ wĩiguana ũkahingia Ngai. Na nĩ kwenda-inĩ gwaku na kwa mũrũgwo Jesũ tũhana twĩtĩkia. Amen. Naguo wega. Hena mũndũ ũngĩ wĩna kiugo ũrenda kuga tũtanarĩkia. Wĩna timu nene hau. Nyoni mũmana mũndũ ũcio mũnene egwĩtagwo Mwangi wa Iria. Nĩ kĩrĩa tũkuga nĩ twakena gũkinyithia magũrũ maitũ gũkũ twakora warĩ thayũ. Tũgũikara tũkĩmũng'etagia tondũ tũrĩ aingĩ rĩ, wa cukari wa mũtu wa kĩ no nginya tũhũthanĩrie ta rĩu maica marĩ igũrũ. Tũikara tũgĩkũng'etagia tũtongoretio nĩ mbogo ĩno. Mbogo ĩno nĩwe mũtongoria witũ. Na tondũ nona itigĩthuĩte ndongoria, ndona ndongoria citũ nĩ njega. Ndongoria citũ nĩ ici. Ciathiĩ o ũguo rĩ, nĩ twĩhotaga gũkinya gũkũ. Tondũ kanua kao nĩ kanene rĩ, mangĩanĩrĩra rĩ, nĩ makũiguĩka kũnene. Na manĩrĩra nona nĩ magwĩtĩkwo. Na metĩkwo rĩu nĩ ithuĩ tũgũka gũkĩangĩ. Mũndũ ũkũiguĩra haha. Nĩ tũkũbanga kaũndũ gekega. Kaũndũ kega tũgoka tũgĩe na iruga gũkũ. Ũtũheange rũgeno tũrie njui ũcio waregaga kũhingũra nĩkĩ. Nĩ wandĩkĩtwo gwa kanjũ. Ũyũ nĩ athire Germany. Nĩ athomire. Tũkaria na ihinda rĩu rĩa kũũrangia ciũria icio. Nĩtiguo wega. Ũtũganĩre ng'ano. Ũtwĩre rĩu maũndũ marĩa mathĩna marĩa marĩ kuo hĩndĩ yanyu. Na rĩu na ithuĩ
gakikwira maria mari na nigetha hari uyu angikwa kiurira ukamucokio njira ukamwira muri ugera na ile mubatha guku ndeko gwathirio na tondu ungikaina mubatha ukaino ugagereno etugo wega nigugoka tugie na ihinda riu inene ria asante maitå ä no ndokuga no njugire uguo mwahoya muthenya ucio ni gukinya na no muguka na ngai nake atuigie mucoke mutukore muoka no tugakena asante aya aria maroka oro riu tuka kuona muthuri witagwo SK Kimani. SK Kimani nä inä nyimbo nyingä iria ciendetwo muno nä mwanake witagwo Waithaka wa Njini na kwitukira Waithaka na timu yake makiuga tondu Waithaka nä endete nyimbo cia muthuri na nä acinaga muno tuke tumucerere uguo kwitukira manager wake na aya angĩ othe magibanga muthenya wa guka kumuona na gutindania nake kwira nyimbo 2 kana 3 tucoke tuthie uguo aria maroria SK no taina taringaringa murango itaringaringa murango Julia ndurigurire arega kuigura gutonya ngiricaine Julia kuigua gua kiumbira kiongo akiuria no raringaringa murango ngimwira neni SK Kimani nduigurire ikuraura niguigua heo na ningi nikuraira oi oi Julia nduigurire oi oi Julia ngiuma mucie ndorete Nairobi esiragia ndathie thukumo ndakinya Nairobi ndeoneire urio ndiona ng'ombe ndiona ng'ombe Julia ngwika atia inuke gwitu ingageithie ndina gikeno ndira mutiria ndina kĩeha kĩingĩ na gwĩtanga kũingĩ kwa ngoro ndina mũingĩ nĩ wa andũ arĩa kiu nä kä o må renda må no tondå nä må rahå thä ra kana må rahå thä ra kä nyamå kä u tondå må raikara må kä inaga må no no ngä thiä thä inä wa TikTok rå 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 nä nyitä te thinga biå nä rwendetwo må no TikTok å ngä thiä andå arä a makoragwo mena TikTok nä å kuona å guo Waithaka nä amenyekete na rwä mbo rå na ti rwake å kamenyaga nä rwa må thuri å yå na nä kä o oka ona gå kä hoya kä rathimo na awa nä atuä ra matagä thå ri na ngwä ciria maå ndå makä rä mega na maitå haha na ciana cia SK ciothe ciarĩ 8 nĩ 6 itigarĩte SK ena mĩaka 8 mutumia wake ena mĩaka igana na ndiramenya mathabu no ndĩ wa 44 waciarĩtwo 44 rĩu mĩaka ĩyo andũ a mathematic marauga 44 nĩ kĩ 12 minus 4 is 8 78 okay 68 kana 78 hau ũguo aya andũ a mathematic me hau na aikaraga handu hetagwo baba ndogo guku nä kuo na nä inä guku muno nä inä guku muno na nä ndokä te guku ndehetwo nä må ndå wä tagwo må karimani gwä tå kä ra gathea wa njeri na rä u nani ngä kä extend kwä må ndå wä tagwo Waithaka na akä njä ra nä tuma tå ke na karango må kå rino å rä a wä tagwo karango na rä u ona thaici karango arä o toro ũguo karango nä we gå tå rehaga na arä o toro mwathani amå ririkane na kå rä na andå aingä må no me njä ra maroka namba ya Waithaka nĩ 0742 28 33 46 ine kama kuhurira na maguikiria kindu wikiria muthuri uyu namba ya iyo ngiyuma ya 0712 296 315 iwe kuyo ni muiritu wake witagwo Alice wa Kimani na nyimbo ni nyingi cia SK uguo tugukite kuona SK na tutiuma na undu ati tugubangite munene no kaundu kanini gabangitwo ni team Waithaka wa Njini na asanteni sana uguo turi na undu gitukuongerera awa twathie riu twathie ni ukwenda tuikarange kana Ndio ndigeturai ndio kimehaga ina ndio menya niguo na ndingikare mai kara ne kwera kule kwa mukumite atia ni gwa gukana ndegũthũra mũrĩme nĩgetha na inyuĩ muone kamutu asante sana riu ni ukundikana rubona rumwe munene riu nie ndikienda kujikana tondu
Kwehera gutikwega. Aria matoi SK ni arwarire murimo witagwo arthritis, uguo ndahotaga kunyita ngita, ni arwarire arthritis na ndahotaga kunyita ngita, uguo atindaga akomete gatini kau, ati kau urona gaikarirwo hau niho atindaga akomete, ona mutumia wake ni ari thina wa njire ni pressure, ndina pressure na acid na arthritis ndiona. Riu matindaga acid ni ithumburaga, tindaga ngihira kanu no wega tondu ndioku niguo Ngai ni anjigite na matindaga makiona Inooro TV taru mekuonaga irio to githeri na ni SK ukuonaga. Agwa tucokie ngatho muno Mr Wonderful ukire nigetha uke riu matikari go ni njira hindi ingi magoka ndaigu he muthuri ungi waria ha muthuri ucio aretwo atia Boniface mundu wa iria na guku gwega menya ndwite mundu wa iria uke uge kiugo nigetha tukiumire kana ni mukwenda gutu yo mundu ucio no kiugo kiugo nigetha tuthie ugo nigetha tubae time makoro ma kingaingire namba icio cieri tugicokie ngatho kihuragire Lucy Kamimbo kamenya kana Lucy wako Joyce iria ari mweru waina nyona musere ina gwitwo madamu yake nyorathi ndikamuhoya Ngai nigetha tuheo munyaka wabanguranira na ndukagurire kariko ikwenda muiretu mwana mwino tukuhoya Ngai nigetha tuheo twende kazi ndaoire Ngai nigetha Joyce utuike wakwa ngumuhoya ringi nigetha Joyce tuikaranie tukuhoya Ngai nigetha tuheo munyaka tukuhoya Ngai nigetha tuheo wabanguranira na ndukagurire kariko ikwenda muiretu mweu mweno mwenegio tukuhoya Ngai nigetha tuheo munyaka tuthiage nawe ndukakuiwo ni tumwana wendo wakwa Joyce wendo wakwa uri kuraya korwo wi hakuhi ngutue nguo ciakwa cia thiini tuthiage na niguo cia mwiri SK kwenda kurugama kuhathia muthe nguo ciakwa cia mwiri niguo cia thiini kana cia mwiri Ciothe ri cia mwiri umwe umwe basi umwe cokera ndaoire Ngai nigetha Joyce utuike wakwa ngumuhoya ringi nigetha Joyce tuikaranie tukuhoya Ngai nigetha tuheo munyaka tukuhoya Ngai nigetha tuheo mwendo wakwa Joyce mwendo wakwa uri kuraya korwo wi hakuhi ngutue nguo ciakwa cia mwiri tuthiage nawe ndukae kuiywo ni tumwana tondu tukuhoya Ngai nigetha tuheo munyaka tukuhoya Ngai nigetha tuheo iruce ni wendete rai iruce ni wendete rai maitia no gutura camba ruce ndutigaira camba tuthie Nairobi iruce ndutigaira camba tuthie Nairobi oyo ona wainire rwimbo rũu endete raha no ndendete maũndũ maingĩ ndari maundu maingĩ muinire karwimbo kau twarikia guikarania nawe
Nairobi Lumumba Jericho Lumumba Nairobi Lumumba Jericho Ando a mieri kominenda Okiuga ne odie sukuru O athome Germany confirmed Jackson nitwatumira ngiri 10 twatumira ngiri 10 ciaku ni Jack Icos tago Jack Jack Icos ni atoma ngiri 10. Asante sana, hora Jack makofi. Barikiwe sana. Ambitious Alice ndona ndo gimuno kate mathomea meguko Suvinative Vicente Simon Gashari kwena ndo gimuno meguko Monica na aria ona thini wa page ya Waithaka Waji no uthie hau na namba yake hau mwikirie kindu nigetha ona akegekene Jane yule Mhambo koi Christian ina mbere ukinaga makoro macoka warikia gukinya Germany ukiona cukuru yuneki ukiandika marũa kiuga ndũkagĩa na mwendo ũngĩ ukiandika marũa Patrick Kahoro, asante sana. Hari ũndũ ingĩenda gũkũria Eunice Kamunya twĩ nawe haha tugaga atĩrĩrĩ tugaga rwĩmbo rũrũ rũinagwo atĩ gacoka andũ arĩa matũraga kĩama gĩko tene nĩo matũgucĩrĩirie tũgĩũka kuo babana maitũ matũire marĩraga kuma hau makĩũria mwana ũyũ witũ akaima kuo atĩa oke Canada kana athiĩ gwĩkete kĩama iko akoima kuo atĩa ainũke Rĩu arera Canada. Canada nĩ mũndũ. Canada nĩ mũndũ. Mũndũ wetagwo Canada. Yanga. Canada nĩ mũndũ. Canada nĩ mũndũ. Canada nĩ rĩtwa rĩa mũndũ. Nĩ rĩtwa rĩa mũndũ. Harĩ mũrata. Rĩu nĩwe aroria Canada. Akai atĩ ngoimari Canada. Gaumari Canada. Canada. Waithaka kuga Canada. Agauga atĩrĩrĩ Canada nĩ etagwo Canada. Canada nĩ mũndũ yake. Canada nĩ akaumarĩe Canada. Nĩguo Canada nĩ place nĩ handũ nĩ mũndũ mũrata wake. Gaumari Waithaka nake maraina. Gaumari Waithaka. Gaumari Canada. Andũ arĩa matũraga kĩama iko tene nĩo matũgucĩrĩirie tũgĩũka kuo babana maitũ matũire marĩraga makĩũria mwana ũyũ witũ akaima kĩũria mwana toguo ũngĩmũria tũrĩkĩũria ingiuma atĩa gũkũ Boni tatuo nĩ Boni ũrera ũrĩa mũkauma kĩama iko mũkauma rĩ kĩama iko arĩa matũraga kĩama iko tene nĩo matũgucĩrĩirie tũgĩũka kuo babana maitũ matũire marĩraga makĩũria mwana ũyũ witũ akaima kaima tioke akainũka kauma kuo aigua ũrĩa araiga atĩrĩrĩ akauma kuo atĩa akauma kuo atĩa Canada Kule kabisa wewe. Rĩu tarĩu nĩ atwĩre wega rĩu tathiĩ rĩu wega kĩama iko gĩgĩakwo ndarĩ kuo na ndirĩ hĩndĩ ndainũka gwitũ mũciĩ nĩgũtaĩrio mũtu na mũng'arĩkia nĩkĩo ngaiyĩrwo nĩ andũ itũthiĩ gĩa thayũ No Canada arainĩra. Canada mũrata wake mainaga nake. Thiĩ gĩa thayũ Canada. Thiĩ gĩa thayũ Boni. Thiĩ gĩa thayũ Boni. Wewe ũthiĩ ũkĩinaga ũhoro wa Canada. No nĩ Canada mũndũ. Canada nĩ mũndũ. Nginya Canada. Nĩ mũria kĩũria rĩu wakũhũragĩra marebe kana mwarĩ arĩ mũrata waku Kĩrĩnda mwĩnagia ũguo ndoi. Nairobi. Amwĩtaga mũinithie rwĩmbo nĩ ũndũ wa tha. By the way, arĩa matoĩ SK no wĩhũrĩre nyĩmbo icio ciake ciothe. All of them.
no we huragira ngita ciothe tondu anjire ndawe na mbeca cia kuriha muhobi athi YouTube hau wone athi YouTube twahũranĩra na mũndũ niwe wĩhũragira ndarama wahũragĩrwo mũrigi njũkĩ nĩ bandi full band no mũhaka ũkorwo mĩrĩhĩte thiĩ YouTube wocarie andũ arĩa nĩkĩo Ngai ĩrwo nĩ andũ aitũ ngĩgĩa thayũ thikĩrĩria ngita ĩyo nĩ yake ndaigua ngita naigua Noigua no wahũraga ũrĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩreri wahonirie ngoro yakwa naũ nĩ njega gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩreri rĩu ngũthengereire nĩgetha ngũmenye nĩ nyonete ũrĩa wĩkaga zaku ũmaigũragĩria iroma kũmenye njĩranwa ciothe nacio nĩ rathime igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩreri mbeca tuona mbeca kuga mũrathimwo mũno nĩ mũndũ watũma ũretwo Samuel Mũrĩgĩ nĩ atũma ngiri igĩrĩ hata hena ũngĩ watũma Ezekiel onake nĩ atũmaga. Very good, thank you sana. Tucokie ngatho muno kuri Waithaka wa Jane na timu yaku tondu wa gwitikira uka kuona muthuri uyu. Timu ino nene muno twi andu igana aria moka. Twi andu 20 aria mokite haria rugongo twapaka ngari ni ngari nyingi muno uguo ni ndiramenya mwena mawira maingi mu kurutaga ona ni handu nguguthukaga na Waithaka muthe ni araina Friday no ni tuka kuona muthuri uyu na family yake uguo murathimwo muno. Everybody mundu wothe wanyita itemi kuma Waithaka uria munene nginya uria munini thiini wa group ino ya timu Waithaka wa Jane. God bless you so much. Amen. Na inywe ithe na nyina wa Alice mukirathimwo na Ngai amwige matuko maingi na turaugire uhoro wa gwiciria meciria maingi mutigane namo kiria gioka mukaria mukera Ngai ni ngatho ithe ti hega thengiũ mũno ngatho nyingĩ mũno makĩria na andũ maingĩhe tondũ ũndũ ũyũ nĩ wa mũndũ ũmwe no nyitĩte andũ aingĩ mathereme makĩria ũguo maita marĩa matangĩgereka mateithanagia. Asante sana tondũ tha cianyu nĩcio itũmĩte mũke gũkũ mũrathimwo na muongererwo hinya makĩria. Asante sana twakena mũno muthuri ti ecike ũkuaga atĩa rĩu niĩ rĩ nĩ ũkuga kuga nĩ thengiũ mũno tondũ korwo ndĩ na hinya rĩ no kũina ingĩna na rĩu gũtirĩ kĩndũ ngĩkũhe marĩa ingĩmũhe nĩgetha mũndũ akene
Ndona ndira kwa tena. Itu ndio kuhura jehora lwiboro kana igiri. Mukimenye kuria muma. Ndio homa kwa jani. Ndio. Ina muno. Alright. Hatire thina ndukamake. Reke tondu ona keneo mena hinya nio marakire na makahuna ri. Reke maine ario. Tugoka tugakuona tukaina nyimbo igiri tugacoka tukainuka. Thank you. Urathimwo muno. Reke ngai agwacu. Amina. Asante sana. God bless you. Haya basi.